Aikari a matũra ma Kĩrĩmũkũyũ, Konyũ na Ngũrano mwena wa Mathira nĩ matetete kumana na wagi mũnene wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mambĩrĩrie kũhũthĩra maĩ matarĩ mekĩre ndawa, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Thĩna ũyũ ũkĩte ona thengia ya thirikari nene kwambĩrĩria tabarĩra ya maĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 200 mĩaka 3 mĩhĩtũku, no ndũigana gũkinyĩra kumana na njũkanĩrĩro ĩgiĩ kĩhumo kĩamo. Makĩaria na andĩki a mohoro, aikari a maugĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ marahinyĩrĩrio kũgũra maĩ ona mahiũ mao marĩa kaingĩ matakoretwo marĩ matheru na gũcũngĩrĩria ikuũ cia mahiũ mao. Na thĩna wa maĩ nĩ ũkoretwo tũhinyĩrĩirie mũno, tondũ rĩu tũkĩnyua maĩ no tũtahithirie na kibikibi, maume na kũu Ngandu Gateba, nĩgetha tũke twenderio gũkũ. Na nĩ twendagĩrio mũtũngi nginya ciringi bote. Ũguo rĩ, nginya ona mathĩna nginya mĩciĩ gwitũ nginya gĩko twĩnakĩo, tondũ tũtionaga maĩ ma gwĩthamba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aikari a gũkũ no twende kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na tũtarĩrio wega nĩ atongoria nginya a thirikari nĩgetha tũmenye position. Tondũ atumia aitũ matũraga na thĩna wa maĩ, matũraga na mĩtũngi mũgongo na no twende marutwo mĩtũngi ĩyo na nĩgetha mahote kũruta wĩra ũngĩ hihi mathaa marĩa mangĩtigara. No ona kũrĩ o ũguo, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Rigathi Gachagua na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya kũramata maĩ Moses wa Naivasha nĩ meranĩire atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩkũriũkio na kĩhumo kĩa maĩ macio nĩ gĩgũcenjio kuma rũĩ rwa Gura nginyagia Mount Kenya. Tũraikara thĩ na thirikari na president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na tũracira na tũraiguithania atĩ tuongererwo mbeca tũcenjie design ya maĩ macio, tũrute maĩ maitũ kũrĩa kĩrĩma-inĩ, na maĩ maitũ kĩrĩma-inĩ nĩ tũrakorire mĩkuri mĩnene mũno ĩkũhingwo ndamu igĩrĩ nene itarĩrutaga maĩ rũĩ, irĩoyaga maĩ ma mbura na maĩ macio magaikara thikũ 120 matarĩ marathira. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtwo Waithĩra wa Kĩhara.